Ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria. Ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Gwakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra. Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe, na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra, gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe, John mwendwa na wandiga. Rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe, na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra, gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe, John mwendwa na wandiga. Hĩndĩ nĩĩgoka na nĩũkerira, ũgakira ũguo wĩite maithori, ũkanjetha na ndũnyone. Hĩndĩ nĩĩgoka na nĩũkerira, ũkanjetha na ndũnyone. Maũndũ maku hingagia mothe, ona ndoitũra nĩ moyo ũguo, ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ, John mwendwa tigwo ũhoro. Maũndũ maku hingagia mothe, ona ndoitũra nĩ moyo ũguo, ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ, John mwendwa tigwo ũhoro. Hĩndĩ nĩĩgoka na nĩũkerira, ũgakira ũguo wĩite maithori, ũkanjetha na ndũnyone. Hĩndĩ nĩĩgoka na nĩũkerira, ũkarĩra na ndũnyone. Mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake, ingĩenda kĩona thĩna John, mũkĩre ngũkũ na nyarari ĩyo, ndakae kũmũrora igũrũ. Mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake, ingĩenda kĩona thĩna John, mũkĩre ngũkũ na nyorori ĩyo, ndakae kũmũrora igũrũ. Ĩndĩ nĩyoka na nĩũkerira, ũgaikara ũguo wĩite maithori, ũkarĩra na ndũnyone. Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira, ũkanjetha na ndũnyone. Karibu tena sana muthikiriria mwenda wa Inoro FM na tabarĩra yako ihoria mũthĩ twambĩrĩria in style. Karibu tena sana. Ai, ai, ai. Nigetwa Joy wa Macharia. Tegwo Joshua Nyathira, Jomo Nyathira, Jomo Joy, Jomo wa Macharia. Tumeingia in style. King fantastic. Thank you, baby. Waku baba. Unakaa fiti. Nashukuru mama yangu. Tunaanza show in style. Ipigwe hii. Twende. Ah. Twende. Tagwo Jogesho. Ngore oro naria andũ ena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio weitira etwo nĩ mũthuri wa maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wa maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Hake. Hake ũcio Lucy nĩ hake. Ahurũke thayũ. Aingĩ metagwo marĩtwa marũrũ. Aja bebe, na na no tũrĩ o kuo. We. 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 Ũkĩũria. Aka mũndũ mũthĩ kanjũka ũru ndĩrakahũra heti. Weragwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ, Lucy atũraga akeneire ta mũtumia wa Njongecu. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wa maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wa maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Nakuona tena sana Estadu, nakuona tena sana Fred Ribona wa you doing Lucy Luciana. Leo tumeanza in style na haya sidongo ni aje mwana wa Facebook live, tuko live. Twende tena sana, share kushare, share kushare. Umuthi twambire in style, tabarira kuihoria. Kuijuge hagaria ngai. Hagaria, hagaria tu. Enawe mwendo wa Lucy, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone. Enawe mwendo wa Lucy, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone. Cokera rĩngĩ hau, cokera rĩngĩ. Cokera nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe metagwo Lucy. Shwa. Enawe mwendo wa Lucy, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone. Enawe mwendo wa Lucy, andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone. Wasichana wote munaitwa Lucy, good afternoon, good morning, good evening. Ama unaitwa Lucy, inua mkono sema, oh yeah, I am beautiful. Hey, hey. Emagago na maitho make igwe ota njata ũtukũ, aguo ũthiũ wake ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho make ota njata ũtukũ, aguo ũthiũ wake ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Wanjiro wa Irimo Nyambura ikara ikando rũrũ nĩ rwa Lucy. Atua tambu. Ũrwo bara we. Gĩtagwo Njongecu. Ya. Na niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Gĩtho. Kamũcaĩ gakwa rĩ. Ĩwarekia kũmuona Lucy awona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome warekia kũmuona Lucy awona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Tuthie baba. Twende tena sana. Wapi sasa? Gũthikĩrĩria mũgithi ũmũthĩ. Twĩna andũ a Kĩrĩnyaga. Abai. Watigana nawe Lucy tũtiarĩ rũmena wendo waenirio nĩ njomo no gĩthiĩ ũkĩndiga. Watigana nawe Lucy tũtiarĩ rũmena mwendo waenirio nĩ njomo no gĩthiĩ ũkĩndiga. Mwendo waenirio nĩ njomo mũgĩthiĩ kũrera mbũkũ. Nĩ ũgwĩtetera? Ĩyo nĩ advert ya Mr. Motuse. Ĩyo nĩ advert. Andũ magweta mbũkũ. Ĩyo nĩ advert. Atangĩkĩaria. Aiya. Anakuga mũcokere. Pulo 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 pulo. Mwendwa waenirio nĩ njomo mũgĩthiĩ kũrera mbũkũ. Cokera hau ha mbũkũ. Mwendwa waenirio nĩ njomo mũgĩthiĩ kũrera mbũkũ. Ona ũrĩa arakena. Advert. Ngũkũririkana mwendwa ndaima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire wũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Rosing'ang'a mwana wa utawala salimika tena sana. Mike Moikia Modhiomi Wero watia Johnny Jogu wa Matara karibu tena sana. Mothe tũrathiĩ na Styro Styro Igua rĩu. Styro ine ndũkĩine ũguo. Athuri agima. Koro ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendo tũkũtuĩke mũthenya ũi njoka ngũhĩmbĩria mwendo yanageria kayo koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa. Ũguo nĩguo athuri mahenanagia. Athuri agima. Rĩrĩ nĩ kwaria ma. Niĩ hana methu. Truthful. Truthful man. Mike Moikia Modhiomi. Modhomi, ndani kubaya. Ndacoka na nyũmba mwendo njoe mbica yaku Shomora. Ikara hakuhĩ na niĩ ndarangĩaria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa. Babake nirio guo. Igua rĩ. Katũrĩa rĩ. Rĩu ũrona? Ĩnyuma wabici. Twende Ikore tena. kando ũkarore mũndũ Cokera rĩngĩ. nyamu gũtirĩ ũngĩ ate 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 ate. Ikore ũreka ndũ ũkarore mũndũ nyamu gũtirĩ ũngĩ kuonia gacĩra ona ũngĩoya mũhĩndo ũkeite kũrĩ mangĩkwĩra nĩ ũreka wega ikore ũreka ndũ ũkarore mũndũ Wangai. nyamu gũtirĩ ũngĩ kuonia gacĩra ona ũngĩoya mũhĩndo ũkeite kũrĩ mangĩkwĩra nĩ ũreka wega. Cio mũndũ wa githaa na piano nĩ andũ athomu. Andũ mara understand Schooled, atĩ schooled. wewe upcoming. Andũ a group of skills. Andũ maragwetha makanyita ũyũ nĩ upcoming no nginya tũteithie. Nĩguo andũ manjũĩ cerebu. Ikorore kando karore mundu nyamu gutire ungikuonia gacira ona ngioya muhendo keite kuri mangikwira ni ureka wega. Ikorore kando karore mundu nyamu gutire ungikuonia gacira ona ngioya muhendo keite kuri mangikwira ni ureka wega. I'm telling you, kuna watu watasema you're doing good, you're doing better, you're doing great. Washindwe sana. Waruhitiarire warubuku nituthie tukarumia tumia itu. Waruhitia agethie kurumia muka warubuku arumagia ndarama. Waruhitiarire warubuku nituthie tukarumia tumia itu. Waruhitia agethie kurumia muka warubuku arumagia ndarama. Waruhiti nĩ nding'oing'o ya mwana. Ahana mũndũ njũĩ. Mũgwete ũngĩkũhenereria mũgeke ũndũ. Ndagweta mũndũ njũĩ. Nĩ very bad. Ũngĩgĩtuĩka mũndũ mũkiri andũ makaiga atĩ we ũrĩ kĩrimũ. Ingĩ ũngĩgĩtuĩka mũndũ mwaria andũ makaiga atĩ nĩ ũrĩ mũcene. Ũngĩgĩtuĩka mũndũ mũkiri andũ makwĩtaga atĩ ũrĩ kĩrimũ. Ingĩ ũngĩgĩtuĩka mũndũ mwaria andũ makaiga atĩ nĩ ũrĩ mũcene. I'm telling you, andũ makauga nĩ ũrĩ mũcene matai mũno. Thaa inya na ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ kwega. Ũmũthĩ nĩ kwega. Twendaga ũguo rĩ. Wendo nĩ mwega wĩna mũndũ kwendete indo ciothe ũrĩiguaga wĩiganĩire. Ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga ũkahorera ta kana karũkenge. Haiya! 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 You're in love. You're in love. Kumare. You're in love. Ona status yake nĩ irauga. Sitawaonyesha huyu msimuroge. Kakũrathime baba. Wendo nĩ mwega kwĩna mũndũ kwendete indo ciothe ũrĩiguaga wĩiganĩire. Ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga ũkahorera ta kana karũkenge. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete indo ciothe Jehova kamũgitagĩra. Anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikana kinya andũ niendericũkwo. Hey! Hey! No watena sana orekwa Inoro. Ati yako na mtu eh. Esther Karanja na kuona tena sana. Thank you. Mwana wa Facebook live arambara ciani ndĩrenda kũrora rĩu Vero Bright. Ndiarĩ ndiarĩ mũgũnda ndaikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwa banga na mangathaganie mami ngũkĩanda. Njetereire mũkwa na banga na mangathaganie mami ngũkĩanda. Twende sana. Shwa. Kairatu nĩ niĩ waenirio kĩndindia hanyungo etereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩwe gũtuĩke wakwa. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩwe gũtuĩke wakwa. Twende. Henania rĩu, henania. Njikaraga ndenyiki. Njikaraga ndenyiki. Henania rĩngĩ. Njikaraga ndenyiki. Kabedisita-inĩ gakwa njikaraga ndenyiki. Kawanubi njikaraga ndewiki. Na ndirĩ ndona wa kũnjerera. Tacokera rĩngĩ. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega tũikara. Cokera rĩngĩ. Atĩ njikaraga ndenyiki. Ate? Njikaraga ndenyiki. Ndũranyita? Njikaraga ndenyiki. Maneno haya sio mageni mjini ila kwa wenyeji. Twende tena sana. Ate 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 ate. Njikaraga ndenyiki. Tumia kanua kau. Njikaraga ndenyiki. Na ndirĩ ndona wa kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega tũikaranie. Nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega tũikaranie. Esther Karanja na kuona tena sana mwana wa Facebook Live kama uko huko na waona tena sana. Mwana wa shosho kama sijawahi kusalimia lema leo sema present. Na huyo rathikiria we mwana ũrĩkũ mwana wa Facebook Live ya Inoro FM tabarĩra yako ihuria. Ũmũthĩ nĩ Monday, ah, nĩ Wednesday. Nĩkĩo ũracokia thikũ Nĩ thutha? ndawa. Weekend inaanza kesho. Tomorrow. Ũgũthiĩte ihenya na gũkũ Thika Road. Tũgeke atĩa? Ndĩraigua mũndũ wa piano nĩ ambĩrĩria. Twende baya basi. Pa, pa, pa. Parra, pa, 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 pa. Dansa wakwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakũrĩha dansa. Nĩ mũnogu. Andũ arathiĩ ũtukũ. Nĩ gũcĩthe energy ya rũciũ. Ĩni kuma ndakuoera no kĩringa thenge tĩndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ. Ũngĩconoka. Mbaya sana. Kugongewa is constant. Na si mayai. Simon Macharia Vero Predi na kuona tena sana. Faith wa Moro. Neri Karen Wangoira niambie sijai kusalimia. Linet Wanja. Wanjĩrire atĩ wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari ũrĩa tũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Shikopina kuona tena sana wa Macharia uko jaba leo vibaya sana. Shaka waduthi keno kurathi atia keno geithaniria keno kana wikare wako hapa seja na kuona sana Charles Kafu Kafu. Tiga gũkigĩra maithori morambu tigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa kana ũcarie nding'oing'o yakũhenagia atĩ kana ũcarie nding'oing'o yakũhenagia. Ũngĩo gwetha we. Guo Kamaru. Kai. Ndĩrĩ watiga kũrĩa ciara. Ruta kĩara kanua. To ciara. Nĩ kuonga kana nĩ kũrĩa? Nĩ nĩ Tiga gũkiĩra maithori morambu tigũcirĩra wendo ta mũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa kana ũcarie nding'oing'o yakũhenagia. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake bypass kana ũcarie nding'oing'o yakũhenagia njomo kana ũcarie nding'oing'o ĩngĩ yakũhen Gĩcoka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake kamakici harĩa kawoci na ndĩrakuona ndĩrauga no sawa ndĩrauga mwathani ndeithia ndikarie tondũ nĩ njũĩ ndatira coka ngoka kwĩrwo nĩ niĩ first wife gũkũ bure sana. Tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndeoro tũrũmonyuire harĩa utawara. Thank you. Mwarĩ thutha tene rĩbutio wetwo na warĩ amwe ndereva wana atĩ na mwarĩ atatũ hamwe na mũhiki ũcio wa kana. Mũthikĩrĩria nĩ thaa inyanya gacikarĩa kamera gatatũ na ithano gũkũ nĩ kwa Inooro. Thank you. Jitetee Mr. Mutuse. Auma State House. Andũ a Kĩrĩnyaga ena gabaca ndangĩgeria kwaria ona ũmũthĩ. Kuma ndakuoera no kĩringa thenge tĩndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ. Mesha kongero na kuona tena sana Joy, hatukuoni siuka, tumekonektiwa na live. Niko Githurai au ako studio. Wacha tutafutiwe kamera ya Githurai. Chama maduthikena na kuona tena sana. Steve Touch na kuona tena sana. Hata Jomoni iko naye Githurai. Leo jaba iko juu, msijaribu kunileta kwa kamera nitafutwa. Ekumomothe mwendo nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. That one is, I don't know, emotion. I'm feeling it. Tikoda ciũria. Mothe rwĩmbo rwagĩrĩte tabo. Ĩyo njeraga ũyũ nĩ kazini yaku. Rĩra baba rĩra. Na nĩwe ũcio watwarwo rũmande. Tondũ wĩra warutwo igoti-inĩ marathecana ngaga nĩ ũndũ waku. Sasa wewe bado watu wasichana watu wataku heartbreak ukiwa na hiyo sauti. Eh. Eh. Very fast. Ameda rutha Eni. mekurira ihenya. Eh, kena soft life. Ndarega kwaria nonge ĩrĩa tũrĩ nawe onakorwo ĩwandĩra cianyu ndarega na ndikwenda ciũria. No kaina wĩ emotion. Wĩna atĩ ta ũraigua ta ũra rĩu nda mũndũ ũrarĩra ke ngũhe example. Ĩkĩra iratũ cia Ndĩkĩra iratũ-inĩ. Iratũ cia rĩrĩ nĩgetha aruta mũthuri. Reke ndĩmuonie. Ĩkĩra iratũ cia njuguci. Ke ndĩmuonie. Cia njuguci. Cia njuguci. Cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ. Atĩ ndĩmuonie ũrĩa batiĩ Iratũ kũrĩra. cia njuguci. Okay. Nĩ niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya anyu makinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama guo ti ng'oing'oero. Ũrenda kũnjukithĩria gangster point ndai noguo gangster points ciacoka zero. Wĩkĩre iratũ-inĩ ici. O ndĩ o ũguo. Okay. Kuma ũmũthĩ wendũra nĩ ndarega kwaria na ũngĩ etũrĩ nawe makai onakorwo nĩ wa njĩra cianyu makaigua nding'oing'oeno ai nĩ ndarega na ndikwenda ciũria nĩ ũguo. Eh? Eh? Nawe rĩu cokera cokera nawe rĩu cokera rĩu we nĩwe njũgũci. Umwo nĩ ngoro. Kuma ũmũthĩ kwaria nonge ĩrĩa tũrĩ nawe onakorwo nĩwandĩra cianyu ndarega na ndikwenda ciũria. Rekei. Rekei ndĩre. Rekei ndĩre. Ndĩre kana ndikarĩre. Mũtikĩnjĩre pole. Pole. Kuma ũmũthĩ wendwa nĩ ndarega. Kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe. No we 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 ũngĩrĩra tondũ wĩna nderu ndĩra sound funny. Mũngĩrĩra mwena nderu ĩ yanyu ti funny. Mandĩko maigago ngĩkĩmwenda ta kĩmwende biũ ĩndĩ ya maithorio na ĩndĩ ĩrĩa gwĩ gĩkeno Nĩ katempa. Tũgĩko ikindie cira gĩa tene ngoka kwĩrira ndeka ithabu rĩa rũracio nĩ ndakonirwo thengatirwo kanyange mburoti nĩwe gũthiĩ njaga mwĩhumbĩre nĩ torĩa ndaiguire warabu na kanua gaku kaingĩ ũcokagĩria nginya andũ akũrũ warumire Kevin kwĩra akĩrĩra korwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũraga thiaga na ndinoge ĩtũmi nĩ wanogirie wanja mĩtugo arata kwa manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya. Vero Preti nakuona tena sana tijomo asijaribu kulia. Joseph Mugai athuri matikarĩre na mera nĩ ũru nĩ mbaya mahana kũrĩra. Nĩ mũgiro. Nĩ maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ. Pulo. Nĩ maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ nĩ maiganokaga wĩ mũrĩu na ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kabiũ ngĩũka gũkũruta arata kwa manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya tondũ kuona tarĩ itherũ tarora mĩatũka ici nacio nĩ ndangari ciyũire mũciĩ ciana nacio igĩkũremwo na kũruta kĩmira andũ a itũra matuonaga makaira ngoro ĩkorwo ndaya na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanja mĩtugo Arata kwa manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya. Mike Moikia Muthiomi na kuona Mesha Kongero, thank you so much. Ra- ah, eh, eh. Sha. Ah, sha. Ah, mũthĩ nĩ kwega. Gũikarage ũguo. Kĩa heho tũtahana cabu. Eh. Ona macini cingĩregera hau kwĩ sawa. Twakaba nginya last time. Ndakwĩra mũtwamĩgera igũrũ. Karathire karehinga. Eh, eh. Njũĩ kesho nĩahingĩte. Ndaira mũciĩ. Or my wife. Ha? Atĩ hea. Mũico wa mweri. Yũkeni. Mũtumia waku basi nĩ salaried. Kĩo ũrakindĩria mũciĩ na mũico wa mweri. Yeah? Mũtumia nĩ salaried. Arĩhagwo mũico wa mweri. Asha. We are business people. Yes. Onawe. Yani? Atigĩte warega kwendia buruta. Buruta ndikwendia no biacara cikĩrĩ o nyingĩ. Ndagia buruta hĩndĩ ya riũa. Ai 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 ai. Waya. Sha. Mũikari wa mũtĩ-inĩ woi nĩoĩ thambo ĩrĩa gake iganewe na wendo waku sitinde ingĩrĩtake igana na maragie niende purapate yaku we wanjarĩire wanjiko. Waka. Waka. Ah. Sha. Saya. Ũgeka ũguo. Kuma twatigana na maitũ nĩwe rĩu ũnũmbũyagia nĩwe ũendeaga kenie na ndirĩ ndona ng'aragu ndigana na maragia niende purapate yaku we wanjarĩire wanjiko. Na utapata msichana akutaki. Akutaki. Ah, ni mapepo. Ule. Eh? Ah, Ule. Gebati. Gebati. Kidogo. Switi ũngiuga ngathiĩ kwa Njuma wekereirio ndawa ya mbĩa na andũ aitũ matingĩgiria maitũ angĩkaigua na ng'ano tigana na maragia niende purapate yaku we wanjarĩire wanjiko. Andũ wa Facebook Live twende twendete Shikuvena, Shikovina na kuona tena sana John Shikegwa, mamake Taraj uko Thika Thika. Ni aje mami, how are you doing? It's been long long time. Salimiana Thika sana. Mũikari wa mũtĩ-inĩ woi nĩoĩ thambo ĩrĩa gake tiganewe na wendo waku sitindio ingĩrĩtake tigana na maragia niende purapate yaku awanjarĩire wanjiko. Thambo nĩ kĩ mũthuri wa Gĩkũyũ? Ndũ. Atĩ nĩoĩ thambo ĩkaga atĩa? Mũikari wa kĩ? Wa mũtĩ gĩtina. Nĩoĩ kĩ? Thambo ĩrĩaga kĩ? Thambo nĩ ndũ? He thuraku ciĩho ciakaga kanyũmba harĩa igũrũ. Wa mũtĩ, yes, yes. Mũthuri thai. Nĩ wa rika rĩa CDM. Ndĩ wa tene. Nĩndĩrakũiraga. Macera nĩ wahome wa maingĩ. Na akĩgia. Mũthuri wa mata. Ndo sasa. We mũthuri wa matathi. Matiragu. Ndũhana njoe kang'ei. Ikaĩ mwendo gaita maithori ndĩkĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendo na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathũkũme nyingĩ Abidjan ndikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika. Bwana. Oh. Oh. Wana mũndũ. Below the belt. Right. Joy nĩ kang'ei. Sidroe. Etoka utiga thakai. Na tondũ ndathiĩ mwendo reke ngũtare ũguo nĩyo ĩũĩ menyerera ndũkana tuaretwo mwendo nĩ ũndũ wa gĩcagi ũngĩaga cumbĩ no mũrĩ itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte nyingĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Pata Munga na kuona tena sana. Ũmũthĩ ndĩrathoma new listeners. Kama nimezoea kusoma wewe leo na kuruka. Na kuruka hadi mimi nashangaa. Kama sario muthe ema itago. Ah, wa? Bandĩka indo icio. Nĩo marathĩka. Ndũgagĩthome ta icio. Na tondũ ndathiĩ mwendo reke ngũtware ũguo nĩyo ĩũĩ menyerera ndũkana tuaretwo mwendo nĩ ũndũ wa gĩcagi Te hũgũ. Hũthũ. Oh. Hũthũ. Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Oh, oh. Mm. Alright. Rĩu ndĩrona ndĩrona rĩrĩ wagamba ũguo ndĩrona wahome stage tauga rĩngĩ. Miceno yaku na ya ciana ciakwa ndĩmĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmici mwendo ngamĩroranga nyingĩ waĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtwe-inĩ tũnyihagie waya mwe nyingĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Ũyũ nĩguo ugaga. Atĩa? Ama maingĩ. Kauga atĩa? Oh. Oh. One more, one more. One more number, one more number. Below the belt. Oh. One more. One more. Andũ othe ũkai wekena gĩkeno nĩkĩo mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka ndirĩ baba ĩ ndirĩ maitũ nĩ arata ĩ manjiarire na magĩkwa ĩ arata gĩtigwo na cũcũ witũ ĩ wagakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ Ngai ĩ baba ũteithie ngeco noteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ. Kuihuria. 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 Ura. Ua. Gasura thina taome. Athakagi taome. Tũgũcokera kau kĩambe arĩkie. Ũtamerithĩtie ĩ atigaga kũhanda ĩ cũcũ njũkĩria tene ngethe mũtu mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩ amu gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ. Jude Nyambura nakuona tena sana. Thank you mami. Ay, ay, ay. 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 Ati mimi ni mugeni. Ati niko na base. Ndiraruruma. Nĩ Jomo. Mĩtambo nĩ Jomo. Andũ othe ũkai wekena gĩkeno nĩkĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka ndirĩ baba ĩ ndirĩ maitũ nĩ arata ĩ manjiarire na magĩkwa ĩ arata gĩtigwo na cũcũ witũ ĩ wagakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩa nakĩ. Hey. Hey. Macaria urudi mũgithi ndĩ busy mũno wa kahinda gaka. Ai. Inde ya mbere ndakuona mwendo ndakondire muno na okay. Tiere ndĩmwĩkĩrĩre kĩrĩa. Kona wahome kona dadi kitule dadi. Inde ya mbere ndakuona mwendo ndakondire muno na yakenyonia na ciako nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩ hiti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kona mũndũ nĩhoe nĩ inda wendeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ya ũnyenda mũno ta ũke kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono yembe. Twana. Hey. One more. One more number. No, no. Wenda kengere no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ na maumbĩro nĩ iranduke ambe igakuona nĩanjaria kũraherithia marĩkĩtie wĩra ũkamacokia wanu kũrera ithe kona mũndũ nĩhoe nĩ inda wendeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũke kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono yembe. Joy nyamaza kabisa. Sinaharibu mugeni. Mimi nakuharibu. Tuko on. Nakuharibu. Ah wewe. Tuko sawa, tuko sawa. Ginya ndathira kianya muyo. Inde ya mbere ndakuona mwendo ndakondire muno nawe kenyonia na ciako nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩ hiti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kona mũndũ nĩhoe nĩ inda wendeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũke kana thabibũ ũrĩa ndĩwendete ta macono yembe. Atijawai tukienda mbinguni tutakuacha huku chini. Tondũ inyuĩ mwĩna service ya igũrũ. Watashangaa sana utatangulia. Nĩ watchman. Makinya nĩ mahinge, nĩ mahinge okorwo nĩ kwao. Register ina Joy. Igithe kona mũndũ nĩhoe nĩ inda wendeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũke kana thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono yembe. Ithe kona mũndũ nĩhoe nĩ inda. One more, one more, one more. We, tatiara nani. Amekwanja nĩ araheire warning ndĩrairwo ndĩ ta mũrũngie mũtwe. Mũthirĩkĩtie Abidjan. Ũrĩa ngũkwĩrwo atĩa? Yule mũkenu. Anjĩtaga Joe. We Joe. Manyarire mũkenu. Maitũ kwerwo atĩa maitũ? Ahome. Ematha ere utimega na shufe ware mwegero tonginya onywe njohi ũrĩo njohi ti thubu na ndengeraria mwana tonginya onywe njohi ũrĩo njohi ti thubu na ndengeraria mwana wakine ndonine tũinũke irikana twĩna ciana na tumia wakine nineo tũinũke irikana twĩna ciana itwetereire twetereire na ũndũ inũke wanina mbeca inũka ciana citũ tũgũtigĩte twacibanga nyanyanya tũinũke tũgĩtana wakine ndauga ndikũnina ona ciana icio no irie gwa cũwe. Gũkũ ũmũthĩ nĩ kũrũrire kaba rĩrĩa twaragia gĩthũngũ. Ikĩrabu ngwĩre kĩraragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũtumia ĩkana mũndũ ĩrigĩtwo ũtoĩ gwake na makũraragwo nũ ĩkana Mundu wĩrigĩtwo ũtoĩ wake na makũraragwo nũ Wakinĩ ndonine tũinũke Ririkana twĩna ciana na tumia Wakinĩ ndonine tũinũke Ririkana twĩna ciana itwetereire. Twende tena sana Joseph Maina na kuona tena sana. No hatiko bata wa kũinũka. Ũrainũkia andũ. Mũtithi na mũtumia. Ningĩ. Kũ? Basi mũtige tiga kũnyua. Bata nĩ amenya wĩ kĩrabu. Gakĩrabu karĩkia gũthiĩ ũgatiga kũnyua nĩkĩo kĩnene. Arĩa mendagia marĩage kũ? Arĩa mendagia njohi mekage atĩ. Njiguagĩra tha mwene kĩrabu. Nĩguo kĩ? Ndakahinge wĩra andũ mate mawĩra. Ĩni. Arakiuga tũinũke tũinũke. Tũtirainũka. Tũikarange. Tũtiange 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 tũtiange. One more, one more, one more, one more. Wa mami ndutaroko nderaigua ndi mũng'aru ya mwana ita ya mũhĩrĩga gũtirĩ agokĩa hinya. Nĩma nĩ ũgũcoka coka wĩra coka wĩra we tũcemanagia Friday kũrĩa na Saturday. Njohi na njohi maita njohi na njohi bata wa njohi no kũnina mũng'aro njohi na indo ciothe twacikorire thĩ ona ĩrĩa Jesũ arĩire no manyuire wa mami ndutaroko niĩ nderaigua ndĩ mũng'aru nyamwana ita ya mũhĩrĩga gũtirĩ egokĩa hinya wa mami ndutaroko nderaigua ndĩ mũng'aru ya mwana ita ya mũhĩrĩga gũtirĩ egokĩa hinya. Ona ntũkũmũ introduce kĩ mũgithi nĩguo ndĩraham o ndũgatinda ũkĩmũ introduce tondũ kũu tũrainĩra rĩ kũu already e kũu saa ici saidi nĩguo ndĩraikũrũka gaka nĩ gabuba. Njohi na njohi maita njohi na njohi bata wa njohi no kũnina mũng'aro njohi na indo ciothe twacikorire thĩ ona ĩrĩa Jesũ arĩirie no manyuire wa mami ndutaroko niĩ nderaigua ndĩ mũng'aru ya mwana ita ya mũhĩrĩga gũtirĩ egokĩa hinya. Ĩno yo ndũngĩhota ya Jomo ndĩrenda kũrũgamia we. 1 2 3 kamata inda ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Basi tindũtanga thaa ici nĩ cihandĩte wega thaa 9 tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro tũthomerwo mohoro nguhĩ nĩ mũndũ wĩtwo Baba Win Woza tũgĩcokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikia a kura erũ 44,000 nĩo marandĩkithirio hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa ĩratirihirwo mũthĩ wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Abithaa mũnene wa IEBC kaunti-inĩ ĩyo Anthony Njoroge nĩwe ũheanĩte namba ĩyo, akiuga aingĩ arĩa mareyandĩkithirie nĩ mbeũ njĩthĩ. Oho ningĩ oigĩte kũrĩ na andũ ethĩ aingĩ marahingĩrĩirio nja kumana na wagi wa ibandĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Narok Wanyoike wa Mbogu aratũmenyithia. Kaunti-inĩ ya Narok andũ makĩria ma 44,000 nĩo meyandĩkithĩtie werũ ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩno, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC kaunti-inĩ ya Narok Anthony Njoroge augĩte aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ mareyandĩkithirie na gũtarĩria ũrĩa o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok mareyandĩkithirie. Kilgoris 7,879. Kilgoris has 267 transfers. Narok North registered 14,170 transfers. We have 1,119. Change of particular Transfers 73. Narok East, they have registered 5,094. Transfers 50. Change of particulars 2. Narok South, we have 9,272 registered, 85 transfers, and 1 change of particular. Narok West has 7,744 registered, 73 transfers, and 2 change of particulars. Mbeũ njĩthĩ makiuga maroire kura nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mahota gũcagũra atongoria arĩa mekũmarutĩra wĩra. Naomi Titolai. I'm a Gen Z. I'm registering for the first time and I'm very proud to choose the leaders that can mentor me and help me to fulfill my dreams. Angĩ makiuga macenjetie kura ciao kuma kũndũ na kũndũ kuona Narok rĩu nĩkuo mararutĩra mawĩra mao. Kenye imefanya nibadilishe kura kutoka Kisumu nikuje Narok, nimeona Narok ndio mali yangu ya kazi na sitaki kila saa niumbeyumbe nikitoka hapa naenda kupiga kura. Nimeona nikuje nichukue kura hapa Narok, ndio maendeleo yenye inapatikana Narok hata mimi nipate, juu mimi ni mfanyikazi wa Narok. Mimi nafanya huko garage, makastoma yangu wote ni hapa Narok. Nimebadilisha kwa sababu sijarasi kupiga kura, nilipiga tu mara moja nikaona sasa nibadilishe juu naishi hapa. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Tũthiĩ na Ikuru kũrĩa atongoria kaũntĩ-inĩ ĩyo nĩmorĩtie mũingĩ kaũntĩ-inĩ ĩyo ũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na wĩtheme kwamũranio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana David Kones moigĩte hena bata wa mũingĩ gũthingata ũrũmwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 19 kũrĩ arutwo a mathukuru ma sekondarĩ na yunivasĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa Moroto. Joel Kimani wa Njũgũ aratũmenyithia. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Nakuru David Kones augĩte mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũbatiĩ gũikarania na thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tafadhalini tukae kama kitu kimoja, tuache maneno ya ukabila, tuishi kama marafiki, kama ndugu na dada. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Sachangwan hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 19 na ngiri 900, Kones orĩtie mũingĩ wa Nakuru gũkũmithia ateti a kaunti ingĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũgayũkano kaunti-inĩ ya Nakuru. Tukae kwa amani kabisa, tusikubali mtu yeyote kutoka nje ili afuruke amani katika sehemu hii. Sisi tumekaa pamoja na ninaomba kila mtu tukae kwa amani. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Zipi Wambui akiuga thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩrutanĩirie harĩ kwagĩrithia gĩthomo. Uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ mũnini wa kamishna Geoffrey Chiteva ũrĩa ũrĩtie arutwo kũhũthĩra mweke wa gĩthomo wega. Katika muhula huu wa uchaguzi ndio tumeona basari imeongezwa kwa kiwango cha juu sana. Wakati Governor Susan Kihika alitakiwa, basari ilikuwa 110 million. Saizi imeweza kuongezeka hadi karibu milioni 500 ili watoto wetu waweze kusoma. Kwa mara ya kwanza tumeona almost 300,000 zikiletwa kwa shule yenu siku ya leo. Mtumie nafasi hii vyema, muwe na nidhamu shule na mtie bidii masomoni. Wakati utamaliza shule ukija huku nje itakuwa inaitwa sheria. Saa hii inaitwa nidhamu. Ukifika nje itakuwa sheria. Uwe mwananchi ambaye anatii sheria wakati utakuja nje. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Sachangwan Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrugũrĩtie mũtaratara wa kĩrĩu harĩ ũramati wa SACCOS na ũrĩa ũrakũrĩkana ta blockchain technology arĩ na itemi rĩa bata harĩ ũramati wa thothaitĩ ici cia ũigithia wa mbeca. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũheana kĩhonia kĩgiĩ shares iria itakũũrithanagio na gũtuĩka mbeca, kũrũnga mawatho ma arĩa macainagĩra mũndũ rũni kana nĩo moĩkaine ta guarantors, oro hamwe na kũgacĩrithia ũramati wa SACCOS na kwĩtana iria itakoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma gũciramata. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩu, abithaa mũtabarĩri thĩinĩ wa sekta ĩno nĩwe Gideon Gĩtonga nĩ ahũrĩire ndebe mũbango ũyũ akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wĩhokeku wa SACCOS ici kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Basically, the data that we already take for your credit score, but data beyond that, which also includes your social networks and stuff like that. But we want to remove the liability of your guarantor taking care of your loan when you default. But we still want to maintain that this person who is your guarantor can still help us trace you. Ngorono ya wonjoria. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ macakaĩte kwambatĩra kwa mathogora ma indo itiganĩte na iria makoragwo makĩendia makĩria ndũnyũ-inĩ, makĩgiritania ũndũ ũcio na nyongerera ya thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte thogora wa ũkui wa magetha macio kuma mĩgũnda-inĩ nginya ndũnyũ-inĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathogora macio, rĩu magĩtigwo magĩtara hathara. Na hamwe na indo iria maugĩte ciambatĩrĩte thogora nĩ nyanya, gĩtũngũrũ, mũcere gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Monica Nyaga aratarĩria. Marĩa nĩ aringi biacara thoko-inĩ ya Chuka nĩ matarĩrĩtie bũrĩa into mwanya mwanya ithiĩte na mbere na gwĩtia bei kũrĩa makuga ta nyanya iria iraumaga ciringi 20 kahinda gaka nĩ ciuma ciringi 100 ya merecete itikuona agũri na aria uchumi nĩ ithiĩte na mbere na gũcukuma engĩ ma ekari. Nyanya December twendagia kiro kibao ta ino nyanya ikinyĩtie ciringi 120 kuma ciringi 20 mpagia ciringi 120 igana iguru kenda riongerekana binyogu niki gitumi bwegwe ni gintu ta waru ni tugura na ciringi 65 tukendia ciringi 70 tuko gitunguru ta giki kia ngwase ni tugura na ciringi 110 wagura na 110 wendie 120 ta ile wendie 120 no thukuma ciringi 10 10 rira ritiuma ukethagira nginya mbeca cia mwene gaikurira bo. Mathiĩte na mbere na kuga gwitia guku kuretetwe ni untu wa bei wa maguta gukorwo uri iguru. Riu na into ino tukwendia namba ithe into ta ino ikuma ta na bwa miru ikauma na bwa mbwa na bwa ki ni cia ina gorogoro nontu namo ni gutuika maguta ni mabandu twokithengera maguta ni mabandu riu tukauria nugua ĩ maguta ni mabandu ri twenderua na goro ri ona cio tutikubota kwendia ta riu gitunguru ni twenderua 110 110 igana ria 10 ni tukendia igana ria kibau riu ona ukigura gitunguru igana ria 10 ukendia igana ria kibau guti wira ukiguo guti wira ukiguo kiruta bau kiwaru kiongo ni twenderua 6400 kiumite tukerwa kiumite bwa miru maguta ni mabandu 6400 umunthi kwina thina muno muno ya mbeca. Riu mwirigiriro wao ni kuma kiri thirikari kurumbuiya anabiashara pamwe na mwananchi wa kawaida. Thirikari ri ingiuma gutwiciria atia turi antu ma kawaida mama tena payslip iguru ria kubetukira ciana cietu nontu ni nkuona bau bagendete most of our children matithoma makathoma na mbi. Nkiripotera methani ya biashara Chukegamba ng'ombe mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mũciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega nĩguo akahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake wa thutha-inĩ. Na rĩu mwana waku ena mweke wa kwamũkĩra gĩthomo kĩega thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa St Lucy Kerere na ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma na mena facilities ciothe cia kĩrĩu iria irabatarania mathomo-inĩ. Mũthikĩrĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka tukumenyithia maingĩ megiĩ thukuru wa St Lucy Kerere. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ Noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũthenya wa Jumaa nĩ weekend starter. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Thank you. Thaa 9:13 gũkũ nĩ kwa Inooro F. Mũciĩ we. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana jongeshe. Jongeshe twende tena sana. Ici wĩigĩrĩre ndagĩka ũraigĩrĩra ndagĩka 40 minus 40, 14. Hey. 26. Nĩgakwa. Athekera mũciari. Athekera mũciari. Ona ũtagũkĩmenyaga. Niĩ ndakiuga 26. Awo. Ndagĩka 26 nĩcio ũraigĩrĩra. Maiguaga makĩria makaigua ta me mathabu. Ngahe ona ni mathabu matiatũkaga wega. Nĩnjũĩ makuongerera na mambia. Twende tena sana. Makiango gaithetia akira tarigo kayo. Eyo reaction tiyo. Newa makiango gaithetia akira andarigo koko ngaithe kanore gutiri undu reretire ria ria tene niwageire indo no keriganirwo nĩ niĩ gutiri undu reretire ria ria tene niwageire indo no keriganirwo nĩ niĩ nyũmba njega kariru ciatwaraga nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi kĩũra kĩaringia kiugaga nĩ kĩaringia ndĩakĩanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Itheka cia kĩrori nĩwe njũ no taigĩte guoko thĩ wambe ũconoke nĩwangenia atĩ nĩwangeithia njũ riganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe nyũmba njega kari njũ ndwaraga nĩkĩona irathimo woi cia Ngai tanda wema wenjo na nda zako eore gũtirĩ ũteithio ngwendaga eore gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ni mbaya. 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 Umeguza hapo ni. Inauma. Eh? Inauma. Mbaya. Ni mbaya. Atasa. Ũrairwo nĩ Jose ndiri Tana tũtahutĩtie maki. Ndakũgeithia njoya waikũrũkia mĩwani wandu amenyere awanjũria we nawe ndakuonete kũ ndarigwo korigana ĩrwo naruatea ndarigwo korigana ĩrwo tangĩrĩ nyũmba njega gakari njoyo twaraga nĩnyumnananguyainaoka Nairobi kĩũra kĩaringia kiugaga nĩ kĩaringia Ya Kenya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndirarega ongorete karagita aragita andũ ndatumaga nguo na ngĩkwĩra njĩtagwo Lucy gakenie no hamwana wa ndigwa yarĩ kakara no hamwana wa ndigwa yarĩ kakara nyũmba njega karinjo ndoraga nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai tenda wema banjo na nda zako wĩhore ũthiĩ ũgethambe na njiki. Tuambia nini watu? Wacha tu. Wacha. Ndĩra ndakũiyũire oka Nairobi kĩora kĩringia kiuga nĩ kĩringia. Ya Kenya gũtirĩ ũteithio Ego ya ngwendaga. mũico. Sawa. Maisha gũtirĩ ũndũ makwonetie njũ wĩharĩrie nĩ hĩndĩ ĩmwe ũraharĩria mboga icio ũrĩmaga na kobokobo icio ũgũtũra nacio hĩaga nĩ riũa ũgũtũra nacio hĩaga nĩ riũa nyũmba njega karinjo ndwaraga nĩkĩo na irathimo kuma kwĩ Ngai tenda wema njoo na nda zako ĩore ũthiĩ ũgethambe na njiki ĩore wathera ũnunge mbia nene Napenda hiyo, nene. napenda hiyo, napenda hiyo. Eh? Ni mbaya. Ni mbaya. Rũgũrũ 900 thĩinĩ wa Ah, Masaria ni pati tu mbaya, pati mbaya tu hiyo. Shomora Amacaria ũmũthĩ nĩ anyuire Ngai. Hoera mwana ũcio. Ingĩra ciana ithathatũ ithano ndagĩka ithatũ. Ai! Twende. Najituliza kwake kasukwe oh, oh, oh. Najituliza kwake kasukwe oh, oh. Hataki maneno, hataki maneno, anachopata kinamtosha oh, oh. Hataki maneno, hataki maneno, naomba Mungu amsaidie oh, oh. Daima milele ah, kasukwe. Zilizopendwa hizi. I'm telling you. They were 1980s. Nĩguo mũthuri wa rika rĩa CDM. Bye bye. Najituliza kwake kasukwe oh, oh, oh. Najituliza kwake kasukwe oh, oh. Hataki maneno, hataki maneno, anachopata kinamtosha oh, oh, oh. Hataki maneno, hataki maneno, naomba Mungu amsaidie oh, oh, oh. Daima milele ah, kasukwe. Nakuona tena Shikovina, what you doing? Recho Jenga. Na kũrĩa mũno wa TikTok twĩ na video twekĩra nyingĩ mũno makĩria. Wĩra waku nĩ ũthiĩ wĩke challenge cia Inoro. Eh? Twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ tũgekĩra kaseti wĩigue muziki. Twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ tũgekĩra kaseti tũigue muziki. Kĩyũka kwĩ mami kĩmwĩra mami ũkanjetete nĩ tondũ ndĩna mũgeni. Kĩyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ũkanjetete nĩ tondũ ndĩna mũgeni. Kareke wonire ũkĩrakara nĩguo aumĩria ũkĩũra ũtukũ. Kareke wonire Nokoria. ũkĩrakara nĩguo aumĩrie ũkĩũra ũtukũ. Hata kama ni mimi ningehepa, mi siwezi. Ai, kuna mambo Bogos, unaona, bogos. unaona tu uende tu na mambo tu unaona, unaona yo, si mimi siwezi vumilia eh. Wewe ni kuenda sasa kaulia nikiwa ni baba. Nginya. Eh? Lazima. Kororo kona Namba taraiti ũgagĩkorwo atĩ Nginya mwatũ mahĩngĩcana. Eh, no nginya ũcoke na You gũkũ. people, you people. Magizani, magizani sako. Reke njoke, reke njoke. Eh, wewe. Engiuma kwĩ mami yagũkũrire kiuga ngweterere hihi ũthiĩte bata. Kiuma na mbataraiti ndũgagĩkorwo nĩ Yogoire kĩoro na nĩkĩo irima Ngiuma na mbotoraiti Ndũgagĩkorwo Yogoire kĩoro switi na nĩkĩo irima Kareke wonire ũkĩrakara Nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ Kareke wonire ũkĩrakara Nĩguo umĩrie ũkĩũra ũtukũ Onye ndaheo reply ya rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu nĩ rwaũ? Oh, nĩ Sami Muraya the late. Ngũhoya rũtha heo reply. Gũtiarĩ thitima marĩ nduma-inĩ. Arabu akiuma na mbotoraiti rĩ. Na ndiarĩ na bata na mbotoraiti. Kĩoro kĩoro nĩ kĩa irima. Athiaga gwetha kĩkũu. Kĩoro kĩa irima. Ni cia icagi akĩrigwo ciko ciana. Oh, ĩĩ. Cia icagi nĩ cia irima. Ũngĩthiĩ ũtukũ kũu ũtarĩ toci ũhĩtithanie karũbaũ kamwe. Nĩ waharũrũka. Twakuaga gĩcinga ũgathiĩ ũgĩkaga. Kana kagwatĩra. Amenya kwĩna imwe cikoragwo ciĩ hakuhĩ gũburuburuta. Mũrango no wagakũnia. Gũkũ nĩ kwa Inooro Ngai. Thaa thita na ndagĩka 23. Na umĩte gĩcagi kĩrĩkũ? Thaa 9 na 23. Arabu nĩ ũrakĩona harĩa igũrũ hatirĩ mabati. Tũnyoni nĩ tũgũceragĩra wĩ riboti-inĩ ciaku. Kona tũnyoni rĩu tũrakuona. Kana ũtukũ ũkaigua rũhuho. Tũkamaka. Msichana wa urembo kama wewe, kitu gani kinakufanya usiolewe? Msichana wa urembo kama wewe, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Oh, sheri, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Oh baby. Ugai ũndũ mũthĩ andũ mena wana gũkũ. Jama tauga oh baby, oh baby. Tathikĩrĩria beat ũthiĩ na nĩguo ruge. 1 2 3 tũthiĩ. Oh baby. Oh baby. Mũthĩ wa Masaria mona atagi kuangalia kamera. Niĩ. Yanayo beat. Ni macho nyekundu. Atigara maitho makwa. Macho tinted. Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Hawana pesa. Ukionyesha majivuno kwa vijana, utazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Miaka yaenda mbio sana, na sura nako nayo ikichuchuka. Miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Oh, baby. Mwambie acheze mtoto wa Sagana. Hiyo ni gani? Tuacheze watu. Ũmũthĩ tũthiĩte wega mũno. Ĩwa Masai nĩaconoka agĩconoka ata we. Afande, ndeithia na thimũ. Kai. Horera ani gakwa. Rua. Tondu ndiũĩ kana no kamũici. Agatiga kũnyita we. Kana nĩkagarũrĩire. Bibi. Ĩkana nĩkagarũrĩire. Mere. Tu. Mere tu. Mere. Mere matige. Mere. Mere tu. Mere. Mere matige. Jomo kwa ndakuga tu. Reke uge tu wakinya hau. Yakũigĩra no uga nĩ thaa thita. Nĩwe wauga nĩ thaa thita. Amenyerete ũtukũ. Usiku Ndauga thaa thita. Kũmenyera mũgithi wa ũtukũ. Afande, ndeithia na thimũ. Horera ani gakwa. Tondu ndiũĩ kana no kamũici. Kana nĩkagarũrĩire. Ĩkana nĩkagarũrĩire. Mere. Ere gũkua. Mere. Tigithĩtie gũkira. Mũragũithia upcoming. Mere. Mere tu. Tu tu. Reke ndĩmuonie. Mere. Tu. Mere tu. Mere. Ũguo tu. Mere matige. Mere. Tu. Mere tu. Mere. Mere matige. Mũthuri wa CMA. Agĩtwo mũrona kĩ. Ndĩrigagĩra na iteke backup. Na itangĩkũingata ĩ. Officially hired. Itendaga wana. Ũtana gwĩkĩra mabati. Agagwĩkĩra ũũ. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mona nĩ mũrwaru ndarigwo kaĩ we kona wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ũraga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũtenja kaĩ waremirwo ramati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo ramati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha. Wangashi mwana ne kumoja. Okay. Wangashi mwana ne kumoja. Oye wangashi mwana ne kumoja. Kora kugamba ki ndĩmũcinĩre maji. Wanyoike mekaniki na kuona Frederick Ribona na Wanjiro Mwirore Wanyoike. Thank you so much. Kwa wa Facebook Live nasema hapo hapo fire emoji. Omodhi unachoma studio nini? Kasonga yeye mombali na ngai kasonga mbona wewo songa libala ye kasonga yeye mombali na ngai kasonga mbona wewo songa libala ye kasonga yeye mombali na ngai kasonga yeye mombali na ngai. Kasonga yeye mombali na ngai kasonga yeye mombali na ngai kasonga mbona wewo songa libala ye kasonga yeye mombali na ngai kasonga mbona wewo songa libala ye kasonga yeye mombali na ngai kasonga yeye mombali na ngai. Kena na ika mirongo ĩrĩ na kenda. Good afternoon. Yeah. Yeah. Watu wa Karatina salimikeni tena sana. Yegotira kenda ukimura thino akomenya mundu kondete mundu guciragia mawega keoyaga kuoera wega. Mapenzi ni devil worship. Mundu guciragia mawega keoyaga kuoera wega. Ayaiya njongesho Wanjeri nĩamwendete na ngoro yothe. Ayaiya kũrũga Wanjikũ nĩamwendete na ngoro yothe. Anahenio nĩ mũndũ. Mapenzi ni devil worshiper. Kuna kitu kama hata kagwetani ndikwenda mapenzi. Ayaiya na jomo Wamangare nĩngwendete na ngoro. Mapenzi ni devil worship. Njiguaga ũru we mũrwaru. Taigue rĩu. Ũremetwo nĩ kwĩkĩrwo ndũ. Kwarwo nĩ kũraranagĩrwo ĩ. Tiga wĩigue maheni. Ndakũrorere tondũ ũrĩ mwega. Cio nĩ ngoma. Kwarwo nĩ kũraranagĩrwo ĩ. Ndakũrorere tondũ ũrĩ mwega. Ayayaya. Wanjikũ nĩamwendete na ngoro yothe. Ayayaya kũrũga Wanjikũ nĩamwendete na ngoro yothe. Macharia ukikataliwa wacha kuchocha mabibi zetu. Mimi nimechocha nani? Nimechocha hata wao wanaona ni ukweli. Atoa Macharia ongeza base twende. Ah. Aya, aya. Yo badi neje. Neo, neo. Ene koroga bio. Ani megũtũma tũthiĩ gwa copyright. Igotire kendo kĩmũrĩa thĩno takomenya mũndũ kondete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega ayayaya kũrũga Wanjikũ nĩamwendete na ngoro yothe. Ayayaya kũrũga Wanjikũ nĩamwendete na ngoro yothe. No kũrũga mwendete gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ona andũ a kũina rwĩmbo rũu rwa kũrũga tũngĩuga ciaka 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 ndio natoka ciaka. Reke kũrũga mbendane. Ah, Ciakwa ciakwa ciakwa. Wendo nĩ wetĩkĩrire kũrũga. Tũthiĩ ciaka. One, two, three, gamatha. Ihinda. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamo Inoro Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩyo na ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwanamichezo tuingire iharo-inĩ na the super lady mugure wa Karuiru. Njorua ya thĩ ya ica ikuhĩ na ũrĩa rĩu ũnyitĩrĩire rekondi ya mahenya ma marathon Sebastian Sawe aratanywo kũhũndũka mũciĩ ũtukũ ũyũ agĩetererwo na hĩkĩkĩ nĩ atongoria matiganĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Sawe nĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũhanyũka ihenya rĩa marathon ya kilomita 42 rungu rwa ihinda rĩa mathaa 2 atarĩ mũteithĩrĩria nĩ kĩndũ oro na kĩmwe kana mũndũ. Sebastian Sawe atũmĩrire mũigana wa ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na sekondi 30 mũthenya wa Sunday thiru mwena wa London akĩhotana ihenya rĩu na gũbunja rekondi ya mũkenya mũtigaire Kevin Kiptum ũrĩa ĩrĩa ĩrarĩa ihinda rĩa mathaa 2 na sekondi 35 akĩmĩiga ihenya-inĩ rĩa Chicago Marathon Oktoba 8 mwaka wa 2023. Na kĩrabu gĩa Kenya Ports Authority KPA mũthako-inĩ wa volleyball nĩo a mbere kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũgata na gwĩkĩra tigiti mondo wa ikereka rĩa quarter finals ngarangano-inĩ cia irabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Kigali, Rwanda. KPA matindĩkanire na Nemo Stars ya Uganda na kũmatoria na seti 3-1 ngucanio ĩrĩa yuma ya mwaki makĩria. Seti ya mbere nyanake ici kuma gĩcũa-inĩ mamĩmathire gwa pointi 25 kwa 21, matorio ya kerĩ 25-22, ya gatatũ mahotana 25-22 na ya kana na mũthia maiyũkia ũhotani wa pointi 25 kwa 23. Kahinda-inĩ gaka Kenya Equity Bank marĩ kĩharo na PAD ya Cameroon tũgĩthiĩ na mbere kũmendithĩria wega. Na rĩu nyabara mũnene wa kĩrabu gĩa Fortune Sacco kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthaka ligi-inĩ ya National Super League, Vincent Nyaberi aroiga matirĩ ngucanio ĩngĩ mabatiĩ gũkorwo magĩte nginyanagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ angĩkorwo nĩ magũkinyĩria matanya ma kĩmera gĩkĩ. Wikendi ĩno Fosa megũcemania na Mwatate United thutha wa kũnyitwo draw ya bao 1-1 Jumamothi hĩtũku nĩ Kibera Black Stars marĩ gũkũ Nairobi. Hii game ya Mwatate nao ni must win juu bado game 9 ndio tujue nini inaweza fanyika, juu huwezi jua nini inaweza fanyika hapo mbele. Kila game mi kwangu ni kama finali, kwa hivyo lazima ni push vijana ifike mpaka hiyo time ya hapo ni tuone kitakuwa kikosi. Nafikiria iko sawa juu nilikuwa na stop wangu mwenye alikuwa amepigwa straight red card, ilikuwa game ya Gogo, ni kama atarudi hii game ya Mwatate. Alafu niseme tu niko na injury moja ya Brian Marvin, lakini hopefully by game ya so ya midweek unaweza pata asharudi. Na kuona Mwatate makũrĩirwo maitho nĩ ithano rĩa gũkorwo makĩharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Nyaberi aroiga no nginyanagia mebange wega gwa kahinda gaka Fosa ĩrĩ namba 6 thĩinĩ wa rigi monganĩtie pointi 50. First leg nikienda Mwatate, by the way niseme nimekuwa Mwatate mara mbili, nimecheza Mwatate nikiwa MCF na nikawashinda 3-1 na nikaenda na Fortune Sacco bado nikawashinda the same margin ya 3-1. Kwa hivyo siwezi sema ati nawadharau ati hapana, juu kila game mimi kwangu ni kama finali, kwa hivyo na prepare tu kama game yoyote. Nja wa bũrũri rĩu kĩama gĩa kũramata gabira thĩinĩ wa thĩ FIFA njethe kolo niwe dance master yule wa madansi ya kudonjo. Wangai. Ngĩrwo nja moko hamwe na gasmairo ndaruta ikinya ndiende thoko. Piga up burukanga. Buruka piga up burukanga. Buruka piga up burukanga. Buruka piga up piga up piga up buruka piga up burukanga. Piga up burukanga. Piga up burukanga. Haya. Hey, hey. Dance master sasa mwenyewe. Hapo kwa kolo weka Jomo. Hapo kwa kolo weka Jomo. Tucokere unaitwa Jomo. Eh. Sawa. Ndokire kana irongero ndenda hiki no nginya ndirute muomboko. Ngĩrigwo njĩkĩte na magũrũ makwa mothe merĩ nĩ makushoto. Ngĩrwo njethe Jomo nĩwe dance master yule wa madansi ya kudonjo. Ugo baba. Ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo ndaruta ikinya niĩ ndĩ thoko. Piga up burukanga. Piga up burukanga. Piga up burukanga. Piga. Ya. Hey, hey, hey. Ucio nĩ dance master. We. Tagwo Jomo. Ah. Dance master mwenyewe. Kadunga, kadunga. Ka-Chinese, ka-Chinese, ka-Chinese. Dancer. Dance master. Ah, tigana nake rĩu nĩanoga ũcio. Aya maikie nwenge my love. Ndina cwigi handu kungoragwo ndi very busy muthii wa special appearance riu mkindi hei no thie we kairwo urakuriha we munene Tutirakĩonana hau nja. Ĩhĩ. Kenya mbende ũguo wĩra. nĩguo mwĩkaga mwarĩkia wĩra mũgakumĩrĩra o mũrĩte mũgeterwo nĩ mabonsa harĩa hangĩ mnapotea Tarĩ rĩngĩ. uza Tarĩ rĩngĩ. takuinua Niĩ ndiũraga. takuinua Bale noketa ngithira umuthi ya Njũngĩcũ na Jomo. What ni nini mlifanyana? Hakuna Turenda. Hamjawahi sikizana kwa hii ni studio. damu zilikataana. Huyu si ni mtoto wako huyu? Wa nani? Turenda Kwani wewe ni gwetha msee? Obina atũbangĩre ta ĩrĩa marabangĩte. He? Ya babu. Nimejaa ngori. Ũyũ no agũtigire kĩrumi. Nataka ndio unigongeire ngumi iriko kuo. Mũthee wakwa ndakorwo hinya ũti ũcio ningĩ. Taina munene. Aina nyĩmbo igĩrĩ tu peke yake. Ah. We maliza malizia. Tondũ mathaa nĩ mathira. Yes, taine. Ndina show I'm busy. Oh. I'm a very busy person. Naenda kudance pale kwingine. Hatuende basi. Ndirikanaga tũkĩrana nawe baby wanyandĩkagĩra tũmarũa ndĩ cukuru na ciugo ciĩ cama ndathomaga ngahorera na ciugo ciĩ cama ndathomaga ngahorera ĩ njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera ota ya kana nĩwe ndukanirie na ndingĩkana nĩwe ndukanirie kumandĩkana baby. Sawa. Nĩngwenda kũhutia kapela bado no nĩkĩo ũraigua mamenyete gũthaka cia Salimu cia wa Masaria cia wa mama. Ndirikanaga tũkĩendana nawe baby wanyandĩkagĩra tũmarũa ndĩ cukuru na ciugo ciĩ cama ndathomaga ngahorera na ciugo ciĩ cama ndathomaga ngahorera ĩ njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera ota ya kana nĩwe ndukanirie na ndingĩkana nĩwe ndukanirie kumandĩkana baby. Tigarĩtie ndagĩka ta ithano ũguo tũrekererie Joe. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ciugo nĩ nyingĩ cia kuga ũrĩa njiguaga ona ciĩko no nyingĩ ngĩgwĩkĩra nginya ũkene no ĩndĩ he kĩmwe switi ingĩenda ũmenye no ĩndĩ he kĩmwe switi ingĩenda ũmenye ĩ njiguaga ngunyĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuona ngoro yakwa kahorera ota ya kana nĩwe ndukanirie na Ndingĩkana nĩ wandukanirie kũmandĩkana baby. Ruru wetagwo njiguaga ngunyĩrĩre. Yes. Ni yanka kule YouTube. Ni yangu. YouTube ni Jongesho. Jongesho TikTok. Jongesho. Instagram, Facebook. Jongesho. Yes. Uko hadi Facebook? Nakuaga juu ya 1212. Oh. Back to back. Wa mũico. Ũtukũ nĩ mũnene na nĩ ũkĩaga mathĩna no mothe ũcio ũkamaga ndũkamake nĩ ũrĩa tũikaraga twĩna thĩna kĩrĩrĩtagwo itu rĩa gĩbĩrĩa tũgĩe hinya ndũkamake nĩ gũkomagĩra makonia aiaia mwendo wakwa rũcio tũgakomera mbia aiaia magire tũrĩa theni maitũ nĩ kĩwaru makiuga wendo witũ ndũthiĩ haraihu ndũkamake nĩ ũrĩa tũikaraga twĩna thĩna rĩrĩrĩtagwo itu rĩa gĩbĩrĩa tũgĩe hinya Maria, oh Maria, we hinya Maria, oh Maria, oh Maria, we hinya Maria, oh Maria, Maria, we hinya Maria, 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 thĩna nĩ ũrĩgĩthira Maria, Maria, we hinya Maria, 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 thĩna nĩ ũrĩgĩthira. We. Nĩ ũru, nĩ ũru. Noma sana. Wageithio nĩ kairĩtu getagwo Doris. Nĩ ndageithĩka. Doris. Ĩna eni mbere. Doris. Sawa. Etagwo Doris Kendi, no rĩtwa nĩ mũmĩrũ etagwo Doris. Abe Doris, na Doris nkatha. Kũrĩa Kĩrĩnyaga Road. Ngũgũtema. Ngagũtema. Kũrĩa Kĩrĩnyaga Road watu wa Kirogo nisalimieni Doris. Ũmũthĩ twĩna thĩna rũciũ nĩ thayũ kĩrĩa Ngai atũigĩire gũtirĩ ũĩ Maria gũtikĩrĩ ũndũ no gwĩtĩkia o kĩrĩa Ngai agĩtũhe tũgakĩrĩa ndũkamake nĩ gũkomagĩra makonia aiaia mwendo wakwa rũciũ tũgakomera mbia aiaia magira tũrĩa theni maitũ nĩ kĩwaru makiuga wendo witũ ndũthiĩ haraihu ndũkamake nĩ ũrĩa tũikaraga twĩna thĩna rĩrĩrĩtagwo itu rĩa gĩbĩrĩa tũgĩe hinya Maria, oh Maria, we hinya Maria, oh Maria, oh Maria, we hinya Maria, oh Maria, Maria, we hinya Maria, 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 thĩna nĩ ũrĩgĩthira Maria, Maria, we hinya Maria, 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 thĩna nĩ ũrĩgĩthira. Inoro FM ona mburoka irĩte inoro Maria we noyo ĩracinamo Inoro FM. Thank you Jongesho, asante sana nĩ ũndũ wa ĩyo mũthĩ nĩwona twakũrekereria nginya watũtigana na ndagĩka 10 cia kũrĩha bills. Leo hata huwezi teta. Na mimi nime Yeah? Ũmũthĩ nĩ nyuma na show. Umeenjoy? Nĩ nyuma na mwaro. Na nĩ thank you. Thank you. Yes. Ithe andũ atano. Ehe. Nĩwandĩkĩte ka list? Nĩngĩ. Na itanageithia andũ ĩ. There is a very special person I want to wish a very happy birthday. Oh. Yes. Okay. Tindaga mũkĩnjũria John ũrĩ mũndũ John ũrĩ rĩu ingĩaga kũmũwish happy birthday. Ehe. Nitakosea sana. Mwish. Anaitwa Maureen. Maureen. Yes, nimuwish a very happy birthday. Happy birthday Maureen. Yes. Akinya twendi wanu? Miaka No sawa. I don't know. Andagitekenete. Joke ngeithie jamaa mwenye uninyoa anaitwa Jared. Nĩũrega kwenjwo mũthuri. Ai ndũrona ũrĩa ahana wega. Ehe. Yes, ndĩmũgeithie mũno. Njoke ngeithie mbarĩ yothe ya mũthuri ũgwĩtwo itha wa Gatwĩre na mbarĩ yothe ya Njobu handũ hothe marĩ maigue nĩ mageithĩka. Mbarĩ ya Gatwĩre. Ũngĩ rĩu ngũgeithia. Gatwĩri kana nĩ Gatwĩre? Gatwĩre. Gatwĩre. Oh, Gatwĩre. Yes, Gatwĩre, yes, Nice, yes, nice, yes. nice, asante. Nĩ rĩtwa unique. Nĩ tigwĩka na ũguo. Okay. Yes, na ngũgeithio nawe Joy na ngeithie Jomo. Asante baba yo. Yes, na nĩ thengiũ mũno. Thank you so much Ĩni. nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Na ndakena. Kana ciaku nĩ cigũtũgeithie kana onao magũtwĩra nĩ ha nyũmba kabana kana ya bamĩrĩ ya Gatwere. Na tiga kũmĩkubamĩra. Ndakũria. Ũcio no iramĩirio. Fiti sana. Niĩ nyambe ndĩgeithie mĩtambo-inĩ Eh. tondũ ĩyo nĩ opportunity nene mũno. Thank Niĩ na you. niĩ njĩtagwo Joe, hũraga ngita na to kũgeria gũkũ andũ-inĩ. Ũkũgera ngia. Ũkũgera ngia. Ehe. Niĩ ingĩenda kũgeithia tu mũthee wakwa na ndari yake Eh. marĩ o harĩa marĩ mageithĩke. Mekũ? Me harĩa ũguo handũ hetagwo Ting'ang'a. Okay. Embu County. Ĩĩ. Niĩ ndikũgeithia andũ, ngũheana namba yakwa ya We! thimũ. Ona ting'ang'a ĩyo yakinyĩra hau na namba ciaku cia Ngũheana thimũ. nĩ ũndũ wa wĩra. Ah, bye. Bye, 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 bye. TikTok magwetha rĩtwa rĩtagwo rĩrĩkũ? Tiri- Ĩtagwo Ndikora online. Nĩkĩ? Aca, ti Eh, athuri a tene. kwa nini hauko ujoin TikTok, si ndio? Ĩĩ ujoin ndũngĩũra ngita we ũgũcoke uge thĩna thĩna wa namba ekũingĩra kĩndũ gĩtagwo advertisement month No month month Facebook nĩ month. Joe Kariz mũndũ angĩnjetha. Oh, Joe Kariz. Joe J O E K Q A R I Z. Eh, sawa Kariz. Joe Kariz. Sawa Kariz. Ndo kiburi. Na niĩ ngetwo Ben wa Eh, Mananda. Ehe. Ndagena nĩ gũka gũkũ. Ehe. Rĩu niĩ ngũithia ũũ tondũ ndĩna njeci nyingĩ haha ĩrathumbũra Eh. yakwa ya yakwa ya kũrĩa TikTok. No nĩ ndamĩgeithia harĩa thĩ itekũriganĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Hosea harĩa Gĩthũrai 45. Ũcio ndingĩriganĩrwo nĩwe. Na andũ aitũ me kũrĩa Mũrang'a, o Kandara. Thank you. Eh. Wa Kandara. Ĩĩ, ndĩ wa Kandara. Asante tena sana eh. Thank you Joe nĩ ũndũ wa gũtũcerera. He mũndũ ngũriganĩirwo hena kanda ĩtagwo Blink Portraits e harĩa ũguo Nyahururu. Okay. Ndĩmũgeithie mũno. Ĩĩ, na ndĩmwĩre athiĩ na mbere na kũhũra mbica njega. Thank you so much. Yes, na ndakena. Until next time. Till next time my dear. Jomo. Niĩ nani ndĩkũgeithia eh? Nĩ akũgeithia Joe. Ngũgeithia Joe Ngecu Eh. egũkũ kwa Inooro Eh. njoke ngeithie kanda ĩrĩa ya Mananda na ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa Na Joe Ting'ang'a. Kariz. Na Joe Kariz wa kũrĩa Ting'ang'a. Ngeithie we akina Julia Wothaya ndakumageithia sawa. tukorwo. Ngeithie Julia Wothaya wa Wajatra, Mike Njoki, akina Pinky ndĩmageithie othe na akina Nyandarua Trusan. Ingĩaga kũmagweta ndahota gũthiĩ kũrĩa ũguo nyambie kwĩrwo Joe inuka. Thank you mũno nĩ ũndũ wa Asante, gũtũcerera. Thank you. God bless you so much. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Igoti gwathana matatũ ithengie magemio na inanda nene. President William Ruto nĩ akarĩria bunge ya Tanzania mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Na mũingĩ wa Naikuru gũthingatwo thiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe. Wanacihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tũkũreherwo macio na mangĩ maingĩ nĩ Baba Win Woza. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Basi ti rũtanganja niĩ ndathiĩ kwa Bedu na mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Joy wa Macharia. Ai ai ai, okay. Ani dia gĩũka nĩ ũndũ wa thabarĩ ya cua cua. Andũ ina njogo na irio. Akarwĩmbo mũkorino. Nĩ niĩ ndoka cu. Karibuni sana Njogo. Asanteni. Yes, yes. Tumeshukuru na tumeshukuru kuwaona. Kuna jam? Hapana, kuna traffic. Okay. Ay, kuna ka traffic kidogo. Kadogo tu. Sio ile mingi. Ya mujapata maneno nyinyi. Yeah. Si unajua si ni mabazu bado. Oh, sorry. Tunakuja na senke. Good night, good night. Unajua senke yenyewe wawili. Senke ni? Unajua senke. Senke ndio nini hiyo? Kambuzi mbuzi hivi. Absa. Oh, hiyo pikipiki ndio senke. Sinaenda na kasenke mzee. Sisi naenda na punda. Wendaga kumenya kana nenda soni mungenyi. Wendaga kumenya kana nenda raihwo nĩ thĩna. Wendaga kumenya kana nĩhikagĩrwo nyuma. It's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. Meciragia twatigana ndikono kũigana Meciragia kũni heartbreaking nĩ kĩrumi Wendaga kũmenya kana nĩndaraihwo nĩ thĩna Wendaga kũmenya kana nĩndaconirwo nĩ nyi Wendaga kũmenya kana nĩndaraihwo nĩ thĩna Wendaga kũmenya kana nĩhingagĩrwo nyũmba But it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ. No harĩa yakio tiwegũaga, tondũ Ngai akĩenda gũtirĩ ũkĩrega. No harĩa yakio tiwegũaga, nake Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega. Wendo waku ndwarĩ muoyo tiwatiga no gũkua, wendo waku ndwarĩ ndawa agakũnyua no gũkua. No harĩa yakio tiwegũaga, tondũ Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega. No harĩa yakio tiwegũaga, na Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega. Wendo waku ndwarĩ muoyo tiwatiga no gũkua, wendo waku ndwarĩ ndawa agakũnyua no gũkua. Tigana na niĩ, but it's over now. It's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. It's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. It's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. It's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. It's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. Tigana na niĩ, but it's over now. Tigana na niĩ, but it's over now, now, now. Tigana na niĩ, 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 thaa ikũmi. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro ĩtũkĩũhĩga Inoro ĩrĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũiyũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena Inoro ĩrĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũiyũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti gwathana matatũ cia nganya ithengie magemio na inanda nditũ. President William Ruto nĩakararia bunge ya Tanzania mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na mũingĩ wa kũrĩa Naikuru gũthingatwo thiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe rĩrĩ twerekeire ithurano nene. At a thematic day for Jamhuri Day celebrations, recognized the Nganya culture and even issued awards to artistically enhanced motor vehicles. Waheshimiwa wabunge, mnatangaziwa kuwa siku ya Jumanne tarehe 5 Mei 2026, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Production ĩrĩa tũkoretwo nayo nene mũno nĩ 250,000 na na rĩrĩa tũranyitire kahũa gaka nĩ tũrakenire tondũ production itũ nĩ kwambatĩra. Tondũ thirikari ĩno nayo ĩkĩrĩ o itũ na ndĩgĩikaraga kũrĩa gũtarĩ mũingĩ, ĩikaraga kũrĩa kũrĩ andũ. Ĩtĩkĩre anake aya mbeũ ĩno njĩthĩ yumĩrĩte ĩheo mũthenya ũngĩ ũmwe. Ndandĩkĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ nĩiyĩte andũ makwa mbotoro rĩ anjokerie, no ndananjokeria. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto nĩatanyĩtwo gũkarĩria bunge ya bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Dodoma. Munini wa spika bunge-inĩ ya bũrũri ũcio Daniel Siwe no aheanire ũhoro ũcio akiuga President Ruto akaumagario nĩ atongoria anene thirikari-inĩ ya Tanzania. Oigĩte ndũmĩrĩri ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya kũmatia thiritũ ya Kenya na Tanzania honge-inĩ ngũrani iria nĩ hamwe na biacara. Mũthia-inĩ wa wathani wa thirikari ya Jubilee, President wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan onake nĩ arĩirie gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya Kenya. Waheshimiwa wabunge, mnatangaziwa kuwa siku ya Jumanne tarehe 5 Mei 2026, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia saa 5 asubuhi. Waheshimiwa wabunge, tukio hili muhimu na la kihistoria ambalo pia litafuatiliwa na viongozi wakuu wa kitaifa linalenga kuimarisha ushirikiano na udugu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya. Aya, tumureke ciĩgiĩ cikaro cia gũthũrima jaji ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa kĩa mũcirithania wa igoti rĩa Supreme na mĩhang'o ĩyo rĩu yerekeire gũtirihwo na ĩrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩgĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa acirithania bũrũri-inĩ JSC. Na kwa ihinda rĩrĩ wa mũthia ũrĩa ũrahungwo mahũri nĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko Mohamed Warsame. Tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ciũria iria arorio nĩ acirithania oro ũndũ ũmwe na amemba kamĩtĩ ĩyo ya JSC. As to be fair to me, yes, and I don't know those things what you're talking about, and unless it is brought to my attention, that is when I can respond to it. And then the judge also, you had an interest in the matter. Actually, you're right. Yes. I had. And that's how I knew it was sub judice. But I was not the one in the interview room. Yes. So I had no conflict of interest. And the matter is since settled, so I have no conflict of interest now. But at that time, in 2016, the matter was sub judice. It was about... it. The sub judice matter was an appeal against your own decision. Again, conflict of interest not declared. I'm just saying that. No, if I may have... Aya, ũcio nĩ mũcirithania Njoki Ndung'u magĩtindĩkana na mũcirithania Mohamed Warsame ũrĩa ũrakĩmũria ciũria mbere ya kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Karambu Koome. Na ririkana atĩ oguo ndakũmenyithia nĩ atĩ mũcirithania Mohamed Warsame nĩwe wa mũthia harĩ atano arĩa maramũrĩtwo nĩ JSC gũthũrimwo kana nĩ mekũiyũkia gĩturwa kĩu kĩa mũcirithania wa igoti rĩa Supreme. Na ririkana wona marĩkia mĩhang'o ya hwaĩ-inĩ ĩyo kana hwaĩ-inĩ ũyũ megũkorwo na kahinda ka ndukũ 7 gũthiĩ gũthũrima macokio marĩa maramũkĩrire kuma kũrĩ atano arĩa marathũrimirwo mbere ya macokete kũneana marĩtwa merĩ kũrĩ President William Ruto ũrĩa onake ũgacoka kwamũra ũmwe wao nĩgetha gũtuĩka mũcirithania wa igoti rĩu ũrĩa Supreme. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩkindĩrĩte mwerekera wa rũhonge rwa kũramata ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA rĩa kũhotomia matatũ iria ikoragwo na mĩcoro magemio na inanda nene na iria inanagio nganya. Mũcirithania Bahati Mwamuye nĩwe waheana mwerekera ũcio thutha wa ene matatũ acio kũhanda cira gũtetia mwerekera ũcio ũrĩa warutirwo mwaka-inĩ mũthiru nĩ NTSA. Matatũ icio ikuruhanagio na ũndũire wa andũ ethĩ arĩa mendete ikeno. NTSA ĩkiuga nĩ mũgarũ na watho gwĩkĩra mĩcoro ya ũrathoni na inanda ciranegenera athii marĩ thabarĩ-inĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire ndũgũ yake na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũkũria iria thirikari yake ĩrakinyanĩria gĩtaro-inĩ kĩu. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mekũmũgeneire thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi, oigĩte thirikari yake nĩ ĩthukĩire kaunti ĩyo mũigana wa ciringi birioni 15 cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mbeca icio itanyĩtwo kũhũthĩka waki-inĩ wa nyũmba cia ngarama ya raithi mwena wa Gĩcũgũ kũrĩa Kĩrũgũya, Sagana, Mwea hamwe na waki wa thoko 12 cia kĩrĩu. Na kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Kuna memorandum hawa viongozi wamenipatia. Tuko na projects kupitia kwa housing projects ya bilioni 15. Tuko na housing projects 6. Tunajenga soko 12 Kirinyaga. Hamwe na ũguo ningĩ nĩeranĩire gũthũkĩra arĩmi a iria kaunti-inĩ ĩyo macini 13 cia kũhehia iria. President Maima hamwe na mũnini wake Professor Abraham Kithure Kindiki ũrĩa ũkĩrĩire ang'etheri ao akiuga matirĩ na agenda oro yothe ĩngĩguna bũrũri. Tumekubaliana na nyinyi, tukisonga mbele mambo ya maziwa pia tuhakikishe kuna mpango ya sawasawa, tuongeze milk coolers. Milk coolers tayari niko nazo hapa 13 ya watu wa Kirinyaga. Ũtonga wa bũrũri ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana mwaka-inĩ mũthiru wa 2025 na kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩonanĩtie honge cia bengi, insurance, waki wa nyũmba na ũrĩmi nĩcio iracangĩire ũkũria ũcio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo riboti ĩyo yonanĩtie mwaka mũthiru ũtonga wa bũrũri nĩ ũrekururirie mũno gũkũra ũkĩringithania na mwaka wa 2024 na mwaka wa 2023 na riboti ĩkĩrĩirwo nganja nĩ ya Kenya arĩa moigĩte mathiĩte na mbere kwatĩkwo nĩ ngarama ya ũtũũro na ũguo riboti ĩyo ndĩratwarana na maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa matũũra-inĩ. Mathenge wa Ngatia nĩwe waranĩirie na Kenya. Ona thengia wa riboti ya rũhonge rwa KNBS kuonania atĩ thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6 harĩ igana mwaka wa 2025, rĩu mũingĩ nĩ ugĩte ngarama ya mũtũrĩre ndĩigana gũcenjia no nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra makĩria gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩhetũkĩte. Kũrĩ aingĩ kũgũra indo ciao cia mahũthĩro cia o mũthenya gũtigĩtwo kũrĩ mũhĩnga mũnene. Bei ya maisha imepanda sana kwa kiwango kinachotia wasiwasi, na kwa sasa hata kupata chakula cha familia imekuwa changamoto kubwa. Kila siku tunalazimika kubana matumizi, kupunguza kiasi cha unachonunua au hata kuacha baadhi ya milo ili mambo yaweze kuendelea. Oho amwe ao nĩ maugĩte nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte gũcenjia mĩikarĩre yao ya o mũthenya nĩguo gũtwarana na ũrĩa maũndũ maikaire bũrũri-inĩ kũrĩa manyihĩtie mahũthĩro mao ma bajeti mĩciĩ-inĩ. Kuna vitu ambavyo zamani vilikuwa vya kawaida, saa hii unajipanga tu kulingana na hali ilivyo, na mara nyingi inalazimu kufanya maamuzi magumu ili kuendelea kuishi, lakini sasa unaacha kabisa kwa sababu havipo tena kwenye bajeti. Unapunguza matumizi kwa kila njia, kuanzia chakula hadi mahitaji mengine ya kila siku. Thĩinĩ wa riboti ĩno ya rũhonge rwa KNBS nĩyonanĩtie bengi nĩ ĩmwe ya honge iria ciambĩrĩirie itemi-inĩ rĩa gũthondeka thũgũrĩ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 6.5 harĩ igana, thutha wayo ĩgĩcokererwo nĩ sekta ya biacara na gĩcunjĩ gĩa 3.9 harĩ igana, sekta ya ũkui nayo ĩkĩnyita gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana, nayo sekta ya ũrĩmi, mĩtitũ hamwe na wendia wa thamaki ĩkĩnyita itemi rĩa gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana. Ĩndĩ thutha wa kwaria na amwe a ahũri a biacara nĩ maugĩte thũgũrĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩhutĩtie biacara ciao na njĩra nene, makiuga customers ao nĩ manyihĩte mũno makĩria. Rĩu makiuga riboti ya KNBS ya mwaka mũhetũku ndĩratwarana na maũndũ ũrĩa maikaire biacara-inĩ ciao. Wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na zamani, jambo ambalo limeathiri sana biashara na mapato ya kila siku. Hata hivyo, kuna dalili ndogo kwamba hali huenda inaanza kubadilika, ingawa si kwa kiwango kikubwa. Agĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Ngatia. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa aikia a kura erũ 44,000 nĩo marandĩkithirio hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa ĩratirihirwo mũthenya wa ira guothe bũrũri-inĩ. Abithaa mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC kaunti-inĩ ĩyo Anthony Njoroge no aheanĩte ithabu rĩu akiuga aingĩ a arĩa mareyandĩkithirie nĩ andũ ethĩ. Oho ningĩ oigĩte kũrĩ na andũ angĩ kana aingĩ ethĩ marahingĩrĩirio nja nĩ wagi wa ibandĩ cia bũrũri. Wanyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Narok andũ makĩria ma 44,000 nĩo meyandĩkithĩtie werũ ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩno, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC kaunti-inĩ ya Narok Anthony Njoroge augĩte aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ mareyandĩkithirie na gũtarĩria ũrĩa o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok mareyandĩkithirie. Kilgoris 7,879. Kilgoris has 267 transfers. Narok North registered 14,170. Transfers we have 1,119. Change of particular 73. Narok East, they have registered 5,094. Transfers 50. Change of particulars 2. Narok South, we have 9,272 registered, 85 transfers and 1 change of particular. Narok West has 7,744 registered, 73 transfers and 2 change of particulars. Mbeũ njĩthĩ makiuga maroire kura nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mahota gũcagũra atongoria arĩa mekũmarutĩra wĩra. Naomi Titolai, I'm a Gen Z. I'm registering for the first time time, and I'm very proud to choose the leaders that can mentor me and help me to fulfill my dreams. Angĩ makiuga macenjetie kura ciao kuma kũndũ na kũndũ kuona Narok rĩu nĩkuo mararutĩra mawĩra mao. Kenye imefanya nibadilishe kura kutoka Kisumu nikuje Narok, nimeona Narok ndio mali yangu ya kazi na sitaki kila saa niumbeyumbe nikitoka hapa naenda kupiga kura. Nimeona nikuje nichukue kura hapa Narok, ndio maendeleo yenye inapatikana Narok hata mimi nipate, juu mimi ni mfanyikazi wa Narok. Mimi nafanya huko garage, makastoma yangu wote ni hapa Narok. Nimebadilisha kwa sababu sijarasi kupiga kura, nilipiga tu mara moja nikaona sasa nibadilishe juu naishi hapa. Ngiripotera muciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Tũingĩre Naikuru kũrĩa atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na wĩtheme kwamũrana na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩyo David Kones, moigĩte hena bata wa mũingĩ gũthingatithia ũrũmwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 19 kũrĩ arutwo mathukuru ma secondary na ma university gĩcigo-inĩ kĩa Moroto ũrĩa Joel Kimani wa Njuguna aratumenyithia. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Naikuru David Kones augĩte mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũbatiĩ gũikarania na thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tafadhalini tukae kama kitu kimoja, tuache maneno ya ukabila, tuishi kama marafiki, kama ndugu na dada. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Sachangwan hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 19 na ngiri 900, Kones orĩtie mũingĩ wa Naikuru gũkũmithia ateti a kaunti ingĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũgayũkano kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukae kwa amani kabisa, tusikubali mtu yeyote kutoka nje ili afuruke amani katika sehemu hii. Sisi tumekaa pamoja na ninaomba kila mtu tukae kwa amani. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipi Wambui akiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrutanĩirie harĩ kwagĩrithia gĩthomo. Uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ mũnini wa kamishna Geoffrey Chiteva ũrĩa ũrĩtie arutwo kũhũthĩra mweke wa gĩthomo wega. Katika muhula huu wa uchaguzi ndio tumeona basari imeongezwa kwa kiwango cha juu sana. Wakati Governor Susan Keheka alitakiwa, basari ilikuwa 110 million. Saizi imeweza kuongezeka hadi karibu milioni 500 ili watoto wetu waweze kusoma. Kwa mara ya kwanza tumeona almost 300,000 zikiletwa kwa shule yenu siku ya leo. Mtumie nafasi hii vyema, muwe na nidhamu shule na mtie bidii masomoni. Wakati utamaliza shule ukija huku nje itakuwa inaitwa sheria. Saa hii inaitwa nidhamu. Ukifika nje itakuwa sheria. Uwe mwananchi ambaye anatii sheria wakati utakuja nje. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Sachangwan Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũtirihĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa mĩaka-inĩ ya nahau kabere ithĩ iria ithondekete thothaitĩ ya Gatũnyũ kĩgio kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a cioĩkaine na kũruta kahũa na gĩkĩro kĩnene. Ĩndĩ thutha ũyũ thothaitĩ ĩno ĩthiĩte na mbere kũhererekera kumana na amwe a arĩmi gũtirika ũramati wa kahũa kao mĩgũnda-inĩ na kũrũmĩrĩra marĩhi mega marĩa arĩmi a kahũa mambĩtie kwamũkĩra. Rĩu arĩmi mwena ũcio nĩ mambĩtie gũcoka mĩgũnda-inĩ kũgacĩrithia kahũa kao ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Nĩ arĩmi a kahũa kuma ithĩi-inĩ inya nĩcio Mũcai, Gakurari, Wambaru na Gĩcamũrĩ iria ithondekete thothaitĩ ya Gatũnyũ Kĩgio kũrĩa magomanĩte gĩthĩi-inĩ gĩa Gakurari kwamũkĩra mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu. Kũringana na Kĩrure wa Kamau, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatũnyũ Kĩgio, nĩ atĩ arĩmi ake nĩ mambĩtie gũcokereria ũramati wa kahũa thutha wa gũgatiganĩria kwa ihinda rĩrĩa kagũire kĩmarĩhi. Production ĩrĩa tũkoretwo nayo nene mũno nĩ 250,000 na na rĩrĩa tũranyitire kahũa gaka nĩ tũrakenire tondũ production itũ nĩ kwambatĩra. Wa mbere nĩ marĩhi marĩa tũrarĩhaga kahũa namo, koguo rĩu arĩmi aingĩ makanyira kahũa makoiga matikũrĩma kahũa, koguo rĩu wona karega kũrĩmwo production no mũhaka ĩcoke thĩ. Wa kerĩ mĩgũnda itũ ti mĩnene no ihũa iria andũ menacio ciatungatwo Production itũ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũingĩha. No kuona rĩu thogora ũyũ nĩ wambĩtie kwambatĩra, makauga nĩ megũthuna cati moko, marute magũrũ ngonia na mekĩrĩre ũramati wa kahũa. Mũrĩmi wa Gaitegi mahinda-inĩ maya nĩ tũrarĩma kahũa na nĩ tũrona nĩ gegũtũtwarithia wega nĩ ũndũ kahũa nĩ kongereirwo nginya bei, tũragũrĩrwo 120 na 130. Inputs iaffectagwo nĩ mũrĩhĩre ũrĩa arĩhĩtwo. Angĩrĩhwo wega no ahote gwĩkĩra inputs ũrĩa kwagĩrĩire, no rĩu tondũ ndakoragwo arĩhĩtwo wega nĩkĩo atahotaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mĩngũrwa mareheirwo nĩ ũmwe wao thirikari-inĩ kuma gũkũ Kĩgio nĩwe Helen Kĩgia, ũrĩa ũratĩtĩrithia kĩrĩa arauga nĩ wĩrutĩri wa thirikari gũkĩria sekta ĩno ya kahũa. Na koguo nĩ ndarehe ihũa 30,000 iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene, na no ngũcokeria thirikari nene ngatho. Nĩ Ruiru 11 na nĩ ĩkũraga wega na ĩkahota kwĩgitĩra kuma rũhuho na ndĩitĩkaga ũrĩa mũndũ angĩciria kahũa gaitĩkaga. So kahũa nĩ karathiĩ gakinyĩtie makĩria ya ciringi 100, na koguo ona mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ tũkũmahoya macoke mĩgũnda-inĩ matige gũkorwo me indo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa me indo noguo mekũhota kũnyua ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.